Andũ atandatu ana ao marĩ ciana nini marahonia nguraro mwena wa Naikuru thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngui cia gũcangacanga hwaĩ wa ira, kũrĩa rĩu aikari a gĩcagi kĩa Kivumbini mambĩkĩte firigisheni ya gwethana na ngui icio. Nikitoka nje nikapata mbwa hapa imemshika mguu. Kutoka hivi nje mbwa ikaniona ikatoroka. Nikachukua mtoto tukamkimbiza hospitali. Kũngĩ nakuo kĩmako nĩ kĩgũmĩire aikari a gĩcagi gĩa Kĩrĩrĩndĩ ya kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kahĩĩ kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 10 kwĩyũraga thutha wa kwĩrĩkana nĩ kaiyĩte ciringi 200 kuma kũrĩ nyina mũciari. Maafisa wanaendelea na uchunguzi bado hakijabainika ni nini kimemuua. Na kuo mwena wa Uasin Gishu borithi nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo atatũ arĩa makuruhanĩtio na kũnyita mĩgwate arutwo erĩ a airĩtu a cukuru wa secondary wa Geria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kũrerĩkana aciari a arutwo acio mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi thutha wa arutwo acio kũra kwa ihinda, kũrĩa ũthuthuria wĩkirwo na ekũĩrwo acio atatũ kũhofanĩrio taũni-inĩ ya Limuru. Tuliweza kulocate wao movement yao wakapita Nakuru, Gilgil na tukaweza kuweka mipangilio huko Limuru, na kufika Limuru waliweza kushikwa. Na tũgĩtirihania atĩ famĩlĩ ĩmwe kuma gĩcagi-inĩ gĩa Sachangwan kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 7 ũrĩa ũragirwo nĩ ngari ya mwarimũ mũnene wa thukuru yao. Na ndipo mtoto alipokuwa wakielekea katika darasa, kunao gari ambayo ilikuwa inatoka nyuma katika lango kuu, ambao mtu mmoja akashuka kwanza, alafu mtu aliposhuka hiyo gari ikaanza kuingia katika shule. Ikakuja ikagonga mtoto pamoja na mama yake, lakini mtoto wa tatu ambao alikuwa upande ule mwingine aliumia kidogo, lakini hakuumia sana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.